Egio ona nireke jugio kigo kimwe juge jitagwo Martin Wanjane ti oya kwa niko kenete ni tondu uria Ngai ahingitie mahoya maitu yekere yothe athuria kibishofu maitu maturite mahoete magena kathidro yao nigetha hindi imwe makorio ciana ciao ikamoria githomo kigitu mwatwohire iremba ni hari handu tungiathire tuthome Bible college na tuthomithie ciana citu kiroto gitu nikiahinga ni tondu wa umwe witu President William Samuel Ruto. Juge Ngai witu amurathime ona munini wake Deputy President Ngai witu aromurathima. Joke juge ona ciugo ciario irumi nithi na mbere na kurumanwo ni tondu hire irumi ciarumanwo njira na uguo iranyoroka. Hire maundu mario na kuguguoja uguo no wega wa Ngai urikuruka hari ithui. Joke juge atiriri Maki Bishop tigai kumaka ni tondu mundu ucio atuma twito ikuno mundu ucio atuma twitwo magui mundu ucio atuma twikirwo iremba cigacoka cikaigirwo magui noe wari na kuria na ikuru noe wari Nyandarua o akiuga akunyo niega riu thaa ici ni tuthukite riria turateithika na ni njuge ta Archbishop akorwo ithuĩ tukiri ngui akorwo ithuĩ tukiri makuno thiini wa bururi wothe mugima kuma kona na kona akorwo twi more than milioni 3 ithuĩ ndakanoke handu oigerie kwenda kura cia mukurino tondu gitumire giki ari kuria twathi wetha uteithio ithuĩ twahurunjwo bururi wothe mugima athuria aitu Archbishop mababa maitu maumwo ni tondu wa kurera ciana ciao ndĩreciria onake angĩhũrĩrwo thimũ thaci erũgũka State House agĩthiĩ ihenya no harĩa agagatĩra na nĩkĩo mũramuonie Nyandarua tondũ nĩaragĩte opportunity ya kũrũgama kwarĩria our president ũrĩa aragia o maũndũ make ma kuga atĩrĩrĩ ĩtĩkĩra rũrĩrĩ rũgĩe ũiguano. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ arenda wawe etwo nĩgetha maiguane etwo maiguane rũrĩrĩ rũrũ waiguana. Ũguo arendaga interest o ciake reke ndĩmwĩre na inyuothe mũraturuma tukiri na thĩna turumei Maki Bishop maitu no mwĩona ithuĩ twĩna kura citũ mũhuko na tũrĩ a mahuti Kenya na twaragia Gĩkũyũ. Ngai amũrathime na wĩke maũndũ mega.